Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza, niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Wi mutheru Ngai na wi mwagiriru, ni ndagutia muno. Ni thengiu ni tondu wa kuhonokia, ni thengiu ni tondu wa kundoraniria, ona ni thengiu ni tondu wa kungitira, ni thengiu ni tondu wa kuhe mihumo ya muoyo. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai uri uhoti tawe, gutiri Ngai munene tawe. Ngai cia thi ni ngigu, Ngai cia thi ni nditu, itiri hinya na itiri uhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mihindo igikururio. Ici ti Ngai,
nindagutũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo, irio tahithĩte ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩinĩ roha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩinĩ ranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩinĩ reharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha ũkĩacokia andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Saitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, maciĩtaga nyũmba nene. Nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguo rĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania,
nigetha njarie mugambo waku uria utariĩ na ũrĩa ũhana. Wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nigetha thĩ ĩtongie, nigetha thĩ ĩhũnie, na nigetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova no ngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩmekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ maadmitĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova Mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ a Ngai, nigetha thigino yawe thiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka, no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo. Ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidaya naye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirĩcirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩama, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magariũranaga naniĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova nawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũrorũa mbara nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũũgĩria mũno,
Nidagutia muno, gutire ngai ungi tawe, gutire thayo ungi ta waku, gutire hinya ungi ta waku, wi ngai mwihokeku, wi ngai muiguana, na wi ngai mutheru. Ndanengera na wira uyu moko-ini maku, niwe ndehokera muturire wakwa, niwe ndehokera muikarire wakwa, niwe ndehokera murutire wakwa wa wira, niwe ndehokera muthamaki wa thamaki. Ingihokera andu athi nimekunyenjera muno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo no thingu no ũhoro wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotugira. Niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera ũtugi ũyũ, niwe ndehokera ũtorani ũyũ, niwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kusimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru, nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, nĩ ũhotanĩte mbara.
cia gũkũ mũhuro wa riũa no kegocithia ũnene-inĩ waku. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Watwĩtĩkĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ matanakinyia mathaa maya, no we nĩwe ũĩ gĩtũmi. No ithuĩ Ngai nĩwetĩkĩria tũkorwo twĩho, nĩ watũmenyerera, nĩ watũgitĩra, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera maũndũ manene. Na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtahotagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndeganĩte na mahinya na maroho mothe ma shaitani, na ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ndeganĩte na magongona mothe marĩa moimaga kusimu na marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa mataiguaga Ngai. Ithuĩ tũtungataga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũiguaga na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩndũ o gĩothe ndĩrĩ nakĩo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa ngeregana na ũrutani wa ndaimono, ngerekereria ũrutani wa roho mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha andũ a Ngai maigue na mohorwo na mamenye Ngai ekuo na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Nĩ wega Ngai ũtũmenyithie, nĩ wega Ngai ũtũme tũkũmenye, nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ. Ti itherũ thĩ ĩno nĩ ĩrekereirio ruo, ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ rũnene, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ, no we wĩ Ngai. Tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na mbara cia mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩrĩ kuo. Twĩ moko-inĩ maku, ũgitĩri waku nĩguo tũiganĩte, kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũiganĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, teithia tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Tume twĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ngai wakwa mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku, mũiyũro nĩ ũgĩte kuo, ruo nĩ rũgĩte kuo, mũthiro nĩ ũgĩte kuo, no andũ aku matirataũkwo na matiramenya. Andũ no kũhang'a marahang'a ũũ no ũrĩa ũngĩ. Andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no kũriũnga marariũnga ũũ no ũrĩa ũngĩ. No we wĩ Ngai, arĩa marĩ aku arĩa wĩthurĩire matitoragio nĩ mbara, arĩa wĩyamũrĩire matitoragio nĩ mbara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria na kũigua kuma kũrĩ we. Reke niĩ njagwo ho no we wonekane ho mwathani, tondũ niĩ ndĩrĩ o mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire nĩ gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ nĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ ngũkena, nĩ ngũthikĩrĩria mũgambo waku, na andũ aya no megũthikĩrĩria mũgambo waku. Ithuothe twetereire kuma kũrĩ we mwathani, ithuothe twetereire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ithuothe twetereire kuma kũrĩ roho mũtheru wa Ngai atũthomithie na atũrute maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka mahinda maya tũratũra mogwati na ma mũtino. Twĩ moko-inĩ maku roho mũtheru wa Ngai, tũrute nĩ tondũ we nĩwe mũrutani witũ, we nĩwe mũteithia witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe twĩhokete. Ũtũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa megũtũma tũkuhĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, na marĩa megũtũma tũkenie ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ, arĩ we Ngai witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ hamwe mũthamaki wa thamaki, tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgomanĩte no ũndũ tu wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ngĩambĩrĩria ĩtĩkĩra tu na ũnjiguĩrĩre tha, wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe naniĩ. Ngĩarĩria andũ aku mwathani, reke nĩ roho waku mũtheru gũkorwo akĩaria, na nĩguo gũkorwo akĩruta andũ aku. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnene wa ũtatũ mũtheru wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ wakwa. Thĩ ĩno na arata akwa matingĩnyendera maũndũ mega, no igũrũ rĩbangagĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria ũkorwo ũtarĩ woro-inĩ ĩyo, no igũrũ nĩ rĩgũthurĩte ũkorwo wĩ woro-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, no igũrũ nĩ rĩkũharĩrĩirie ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũcererwo, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũtĩre, no Ngai nĩ akũbangĩire na nĩ abangĩire gũkorwo ndĩho. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo nĩ mwene yo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthara wĩ mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakwendera maũndũ mega. Mũndũ ũrakwendera maũndũ mega nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno onayo ndĩrakũbangĩra wega. Ũmenye ĩkũbangĩire mbara, ĩkũbangĩire gũgũkĩrĩra, ĩkũbangĩire gũkũiguithia ũru ngoro, na ĩkũbangĩire gũkũnina. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio, ndingĩakorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio hamwe na andũ ayo, ndingĩakorwo ndĩ haha ndĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtatũ mũtheru, ndatuo feso hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha nyanĩrĩre na njuge Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũrũ wa Ngai. Na nyanĩrĩre na njuge andũ moime methare matigane na waganu. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Tiga kũmena mũndũ na maitho, tiga igenyo, tiga muku. Nĩ njũĩ ndũingĩraga kĩrabu we, ndũingĩraga kĩrabu we, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo, ndũngĩoneka ũmaraĩ-inĩ na ndũngĩoneka ũtharia-inĩ, we tondũ wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũhonoku. No igenyo-inĩ na muku na kũmena mũndũ na maitho, nĩ ũroneka kuo. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio tũngĩathirire tene, korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio tũtingĩrĩ ho. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona igenyo na muku na kũmena mũndũ tu na maitho, kũrora mũndũ ũguo tu, ũkamenya rĩu ũyũ ahana atĩa, rĩu ũyũ ekĩrĩte atĩa, koĩ waikaraga atĩa, kũmena tu mũndũ na maitho, ndũrĩ ho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
Jesu witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ wendo na ndarĩ ũhinga wa ngoro. Andũ maragia ũhoro wa Jesu tofauti na ũrĩa mareka. Bwana asifiwe sana. No Jesu ũrĩa twaragia ũhoro wake, Jesu wa Nazarethi, wendo mũingĩ nginya wa andũ arĩa oru, na ingĩraga kwao na akarĩa na akanyua. No nake ũrĩa tigageka nĩ kũmagarũrania na kũmahonokia na kũmathara. Aingĩrire gwa Zakayo ũici ũgĩthira, na kĩnyararo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo anyararĩtwo nakĩo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutaga, rũmena rũrĩa amenetwo naruo, gwĩconorithia kũrĩa econorithĩtio, gũgĩthenga. Nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩtumũra kanua gake akiuga, onei kũhonokania nĩ gũkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nake tondũ mũici ũyũ nĩ ahonokirio gwĩtwo Zakayo, akĩmera ta iguai, nuthu ya indo ciakwa niĩ nĩ ngũhea thĩni. Mũndũ ũrĩa ndunyĩte indo ciake nĩ ngũmũcokeria maita matatũ. Mwathani arogocwo. Tondũ mwene hinya nĩ akinyangithirie magũrũ kwa andũ arĩa aganu. We nduonaga nginya kiugo gĩa kwĩra ngoro ĩyo njĩhia, ndũngĩona ngoro ĩyo njega, ndũngĩmĩarĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane. Taririkana Jesu agĩthiĩ kũrĩa irio cia mũthenya kwa mũndũ wetagwo Simeoni. Guokire mũtumia mũmaraya, mũtumia watharĩtie, mũtumia warĩ na arũme aingĩ, no akĩingĩra iruga-inĩ rĩu na ndarĩ mwĩte. Simeoni mwene nyũmba na mwene iruga akĩambĩrĩria kwĩrorera mũtumia ũcio. Rĩu ndaringatwo mbere ya Jesu Kristo, tondũ mũndũ nĩ gwĩtua aretua mũndũ mwega. Akĩambia gwĩcũrania na ngoro yake, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga, na kiugo kĩu kĩngenagia mũno. Rĩrĩa mũtumia ũcio athire, ndathire metha-inĩ ĩrĩa Simeoni arĩ, ona ndathire ĩrĩa ageni marĩ. Na nĩ ũkũnjĩra mũtumia ũcio etagwo atĩa? Athire o harĩa Jesu aikarĩte agĩthiĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, akiuna cuba wake, akĩmũitĩrĩria maguta nyarĩrĩ-inĩ ciake. No rĩrĩa mwene iruga na mwene nyũmba, tondũ nĩ mũndũ wa rũitho, nĩ mũndũ wa rũmena, nĩ mũndũ wa kũnyarara, na mũndũ wa kũhũthia, na mũndũ wa gũtuĩra andũ cira, ũmenya yarĩ hũrĩ njũĩ ya kanitha, nĩ ahingaga kerĩ kiumia, na nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩoĩ maathani mothe na nĩ amahingagia. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩtũtaragĩria? No maathani ma ngororo, ma rũmena na kũira na kũnyarara na gũtĩĩra andũ maũthĩ, ndamamenyete ona ndamaiguĩte. Mwathani arogocwo. Ndamaiguĩte handũ macio. Ngoro yake akĩambĩrĩria gũthugunda maũndũ ma ũru. Ngoro yake akĩambĩrĩria gũthugunda maũndũ ma waganu, ma kũnũha kĩrĩa kĩrehirwo nĩ madamu ũyũ, nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Tondũ andũ mationaga ngoro ya thugunda waganu ta etakahĩa, nĩ ũkahĩa. Wathugunda maũndũ ma ũru nĩ ũkahĩa. Waigĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ ũkahĩa. Wamena mũndũ na maitho nĩ ũkahĩa. Igai rĩaku nĩ jehanamu. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩ mwacokia wega. Etagwo Mary Magdalene. Mary Magdalene, Simeoni akĩrora akĩona mũndũ ũyũ nĩ ahĩtia mũno, tondũ ngwĩciria nĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kũherethio oigĩte atĩ ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Ĩno yarĩ ngi, Mary Magdalene yarĩ ngi, no nĩ yacokire ĩgĩtuĩka kĩrathimo ũhonokio-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ĩtũmaga maikie kĩhera kĩũru. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngi ĩmwe ĩkĩingĩra iruga-inĩ rĩa harĩrĩirio,
nĩ mũthuri na family yake nĩgetha mete mwathani. Ngiyo ĩno yetagwo Mary Magdalene, Mary Magdalena ĩkĩingĩra thĩinĩ wa iruga, thĩinĩ wa maguta maharĩrĩirio, na ikaenda na ikatoshea mahali pale. No ndarĩ na bata na kũrĩa metha ciarĩtwo, ndarĩ na bata na kũrĩa kitchen yarĩ, ndarĩ na bata nĩ buffet ĩkuo kana hihi nĩ self service, ndarĩ na bata na icio, ndarĩ na bata na ndengũ kana nĩ kamande kana nĩ cia green kana nĩ cia makueni kana nĩ ciako. Ndarĩ na bata na maũndũ macio mothe. Arĩ na bata na atigĩrĩre maguta marĩa tũrĩte igĩte magoro mũno nĩ maitĩka magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ amũhura magũrũ macio na nĩ maikara maharĩrĩirio wega. No mwene nyũmba akĩambĩrĩria kũnegena na ngoro, na akĩambĩrĩria kũnuguna na ngoro, na akĩambĩrĩria kũrakara, na akĩigua ũguo tiguo angĩenda, tondũ andũ ta aciaganu ndekwendaga mamũkuhĩrĩrie. Nĩ ũrĩa we arĩ mũtheru, no maathani ma ngoro ma kumũkania ngoro na Ngai ndamahingagia. No maathani maya mangĩ ma Musa arĩ sawa namo, maathani kwĩhinga kũrĩa na kũnyua protocol cia kanitha arĩ sawa nacio. Aya ahĩtũkaga igana kwa igana, no ngoro yake yarĩ mbuthu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũiguaga arĩ mũthuri mũtĩĩkanu. Ũngĩona kũndũ Jesũ araigĩra ũmenya nĩ mũthuri mũtĩĩkanu na arĩ na hinya wake. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩmũrora, akĩmwĩra Simeon, tondũ ambĩrĩirie gũthugunda atĩrĩrĩ, korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii rĩ, mũndũ ũyũ kwanja, tondũ mũndũ ũyũ tarora ũru wa ngoro, korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii ũrĩa ngwĩciragia rĩ, wa mbere anabii toina kĩara, nĩ mũndũ ritũ toina kĩara. Mũnabii nĩ arĩ discerning spirit. Yes, number 1 nĩ angĩa discerni mũtumia ũyũ nĩ mũmaraya. Ũndũ wa kerĩ, nĩ angĩamenya ithuĩ andũ arĩa twendete Ngai na arĩa twĩhingaga kerĩ kiumia na arĩa tũrutaga icunjĩ cia 10 kanitha-inĩ witũ, tũtihutanagia na andũ aya ehia na andũ aya aganu. Ĩĩ nĩguo, na maandĩko makahinga. Nĩ mahingagia maandĩko mũno. Mwathani arogocwo. Number 3, ithuĩ tũtihete atumia gĩtĩo mokage metha-inĩ ĩrĩa arũme maikarĩte. Mwathani arogocwo. No ndarataũkwo ũhonokio nĩ atumia maũciarire. Mwathani arogocwo. Na nĩo mokire gũtheria kĩrĩa maciarĩte. Mwathani arogocwo mũno. Akĩriganĩrwo maũndũ macio mothe aratarania na ngoro, no ndaramenya ũrĩa ũthire gwake, kũrĩa guothe aingĩraga atigaga mbeũ ya ũhonokio. Gũtirĩ kũndũ Jesũ aingĩrire agatiga mbeũ ya kĩrumi, agatiga mbeũ ya marakara. Nĩ kũndũ kũingĩ ona kũrĩa Jesũ arakaraga nĩ kanitha-inĩ. Ndika nĩ ũyũ ũguo. No mĩciĩ ya andũ atigaga eka wega, tondũ nĩamenyaga ndaga kuohora aya mĩciĩ-inĩ ĩno yao, igongona iria mathiaga itie mohora, mekwamba gũcoka ibuku-inĩ. Atĩ no mũrwaru, ndĩ mamu wanyu, rehe ibuku. Nĩahingĩtie karĩko, nĩahingĩtie ceci, nĩahingĩtie fungu la 10. No ũratarĩrwo ũguo nĩguo ndini ihana. Na nĩkĩ gĩtũmaga mweri wa gatatũ warutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 1,000 na mĩeri ĩyo ĩngĩ yothe ũrutĩte 5,500? Ici ingĩ 4 ciĩkwo. Mwathani arogocwo mũno. Jesũ nĩamenyaga maũndũ macio nĩ andũ megũthiĩ gũtarĩrwo. Akĩmwĩra nĩ njũĩ mũtumia ũyũ no Simeon, ona mũtũrĩre ũrĩa tũrĩte nĩ ndĩũĩ. Ngwĩre ũndũ mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria kũhunjĩria ngoro ĩyo. Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Ngai toro tũteithia.
kana twiro haria mandiko macio mari no nĩ ndĩraririkana haria mari rĩu itararirikana ngwĩra ndiraririkana. Bwana asifiwe sana. Ngoro wewe kĩonwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ikĩonwo muku, ikĩonwo rũmena, ikĩonwo gũtĩĩra andũ maũthĩ, ikĩonio kũnyarara, ikĩonwo kũnyarara. Thĩinĩ wayo kwarĩ na kũnyarara, kwarĩ na kũmena na kwarĩ na kũhũthia. No ngoro mwĩrĩ ũyũ ũmenye nĩ wahingagia maathani mothe. Wethwo ũmaraĩ-inĩ ndũngĩonekire, wethwo tharia-inĩ ndũngĩonekire, wethwo ũici-inĩ ndũngĩonekire. No ngoro ĩno kũmena mũndũ na maitho, kũnyarara, muku, ndĩahonokete macio. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia ũtige kũmena ũcio mũriganĩtie, mwende tu, nĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ mũndũ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ nĩ mũndũ ũthurĩtwo na akamũrwo. Jesu ndathinĩkanirie ngoro ya Simeoni, ndamĩthinĩkanirie, nĩ kũmĩcokanĩrĩria mĩcokanĩrĩirie, na akĩmũruta ũndũ na akĩmũthomithia, ũguo akiuma kuoimĩre yohoretwo. He maũndũ ũkuanagia matarĩ bata, he maũndũ ũkuanagia matarĩ kĩene. Mwathani arogocwo. Na maũndũ macio nĩ matahĩte andũ aingĩ, na nĩ kũrĩ andũ metuaga special mũno ũhonokio-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arondeithia na agũteithie ngoro yakwa ya accommodate andũ othe nigetha hote gũtungata. Angĩkorwo ndwĩhota kuohora, nĩho kanĩtio kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ kũrĩ andũ tangĩhota kũgarũra, nĩ kũrĩ andũ tangĩhota gũcenjia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ tangĩhota kũgarũra, nĩ kũrĩ andũ tangĩhota gũcenjia. Nĩo maragia ũhoro wao nĩ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6:11. Nĩ tondũ wa ũhũthũ wa ngoro cianyu, na nĩ tondũ andũ acio matiakinyĩte rebu-inĩ ya kũhota gũkinya matũũra makagarũrũka. Paũlũ akĩona andũ aya Akorinitho no ndĩmahũthĩirie ũhoro, akĩmera tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ gũkorwo maingĩra andũ-inĩ maikaraga ta andũ. Githĩ ndũraririkana hĩndĩ nginya arutwo aya mathiaga magaikara na andũ arĩa matagimaraga makehithaga? Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Makehitha tondũ matiretaũkwo na matiremenya. Paũlũ akĩona reke ndĩmere, handũ ha kũnyonaga mũkora nĩ tondũ wa gũtukana na andũ arĩa mataruaga rĩ, mũtitigage kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ there na yende Ngai. No ĩginywo na kanitha-inĩ andũ nĩ maruta niĩ ndiendete ng'ania, ndiendaga kũmuona, na mũthire kũmathia muoyo. Kũu gũtirĩ mĩgũnda ĩragayanwo, no mũtwarire rũmena rwa ndaimono kũu. Kwaya gũkorwo we ona nĩwe ũgiragia presence ya Ngai ĩcere kanitha-inĩ, nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa ũrĩ, nĩ tondũ wa rũthũũro rũrĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo. Gĩa na ngoro njega, nĩguo mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo,
Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai oigire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. He kĩbungo kĩhatagĩrĩria hunjia mũno, na kĩbungo kĩu nĩ kĩngenagia mũno, tondũ na arutwo nĩ mendaga itĩ nene cia ngumo na cia igweta. Wendo ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, nginya ona acioru, onacio wonaga ta matakwendete matungatĩre, onacio tendaga magũkuhĩrĩrie, ũtungatĩre andũ othe. Wendo ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Ithuĩ na arutwo mationanirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesu akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Gĩa na ngoro njega, tiga ngoro nditũ, ũgũkua nayo. Mwathani arogocwo. Thĩna ũcio ũreigĩrĩra nĩ waku, ũgũkua wĩ wiki. Enda andũ a Ngai, to ti aku, nĩ a Ngai aya andũ. Mwathani arogocwo. Enda mũrata ũcio mũriganĩtie, enda mũrũ wa thoguo, enda mũrũ wa nyũkwa. Ndeto no njukũ, ng'ania kĩnjĩka, ng'ania kĩnjĩka, ng'ania kĩnjĩka. Ndĩmuonaga. Kwanja ũrohĩtio tũngano nawe nĩ mũndũ mwĩciragia ta arogaga kwanyu na ndakwendete, ũhĩngũ, ũkĩmwĩrorera, na nĩwe wĩhũgũrire, mũrimũ wa mwĩhũgũro. Ũhĩngũ kuga ningĩ nĩ warogwo. Wendo nĩ Jesu Kristo, na wendo nĩ Ngai. Na Jesu rĩrĩa twaragia ũhoro wake tũtimũĩ wega. Tũtimũĩ wega. Tondũ ndatariĩ ũrĩa ithuĩ tũtariĩ, na ndahana ũrĩa ithuĩ tũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhonokie maũndũ-inĩ mothe. Tacokia hau kĩanda nyone andũ acio mekũheanĩte mabuku marĩkũ. Na mũndũ kũheanĩte ibuku rĩa Mariko, ngwendakwĩra nĩ Mariko cigana? Mariko 14. Mariko nĩwe riganĩtie na Mathayo. Nĩ ngũthoma script icio ciothe. Mariko 14 chapter 3 na icio cia hau nĩ ngũhutia hanini hanini. Na wakwa nĩ ũgwĩte kĩgerio nĩ haku. Spola Guru aroiga nĩ 14. I mean Benedicta Ndegwa aroiga nĩ 14:3. 14:1-2. Yeah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndoiga nĩ ngũthoma fashion icio itiganĩte nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa chapter 3 hau twaheo nĩ Benedicta Ndegwa. Na rĩrĩa arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, aikaire irio-inĩ, gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega megoro mũno, akĩũraga cuba akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe. Na kwarĩ andũ amwe marakarire makĩrana atĩrĩ, maguta macio magĩitangwo nĩ ũndũ kĩ? Maguta macio rĩ nĩ mangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300 iheo arĩa athĩni, magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Nowe Jesu akiuga atĩrĩrĩ, mũtigei mũkũmũtanga nĩkĩ? Nĩ wĩra mwega anduta. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, na ihinda o rĩothe mũngĩenda mwahota kũmeka o wega. No niĩ rĩ, mũtirĩ naniĩ hingo ciothe.
undu uria ekuhota kunjika undu uria ekuhota ni anjikaguo ni aitiriria mwiri wakwa maguta mbere ya guthikwo gugigakinya uguo ni ahaririria gukua kwa Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbere ya guthikwo gugigekate gugigakinya na ngumwira atiri nama kundu o guothe uhoro uria mwega ukahunjio othe othe uguo noguo mutumia uyu ekite no akeranagwo niguo aririkanagwo. No ririkana hau athuri a kanitha ni manegena. Bwana asifiwe sana. Ni manegena na mona mutumia ucio ndaneka uria kwagiriire ni tondu maguta macio ni mangiendio mahewa thini na andu metuaga mendete guteithia thini andu enu andu moragira kuruta gicunji gia 10 makoiga gia kwaheaga thini na ni maheni. Ndutige maheni mundu wa Ngai, ndutigage maheni. Tari wirigite kuhe muthini kindu ri kamugate uguo na haha ndureka gatwarie tini indo ciakwa nie ndoigire ndikuruta icunji cia 10 tondu hunjia ni marehumba magoti maraihu muno wira wao no kwihumba. Ona twageria gwikira t-shirt mato nduraruta ni ciakwa ndoigire nguhea thini na gwethwo muthini uria uteithitie ndaroneka. Gwethwo muthini uria uteithitie ndaroneka. Mwathani arogocwo. Haifu ringi nguhetwo hau nirio ngwenda kurora uigue fashion ici uria koragwo ithite itiganite. Rima ririko rima ruka no Ngai witu no mutugi. Riu ni ndio karamu na karatathi ngandika scripture iria mwaheana tondu o mundu ari scripture iria koragwo anyitite muno. Bwana asifiwe sana. Niguonaga Monica Othaya hari undu ekugite ni Matthew 26:6 tathikiriria uigue no igua like tuigue twabe tumenye kana undu ucio niguo. Matthew 26:6 Mathayo 26:6 rĩrĩa kwangaritire na Mathayo kai athire ko tathikiriria uigue. Na rĩrĩa Jesu ari Bethania gwa Simeoni uria wari na mangu mutumia wari na cuba wa maguta megoro muno agiuka kuri we akimuitiriria mutwe o aikaire irio-ini. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arutwo monire uguo makirakara makiurania atiri uitangi uyu ni waki. No igua ni arutwo nikio na ngukwirite ni athuri a kanitha na aria makuhiriirie Jesu Kristo makirakara muno ni undu maguta macio ni mangiahota kwendio mbia nyingi iheo thini. Nowe Jesu amenya uguo akimoria atiri mugutanga mutumia uyu niki? Ni undu ni anjika undu mwega ni gukorwo aria athini muri nao hingo ciothe no niiri mutire nani hingo ciothe. Ni undu riria aitiriirie maguta macio mwiri wakwa ekire u nigetha athagathage uria ngathikwo. Ngumwira atiri nama kuria guothe uhoro mwega ukahunjio thi yothe uguo noguo mutumia uyu ekite ni ukeranwo niguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka ibuku ria Mathayo gatagati-ini ka ibuku ria mundu gwitwo Mariko Mathayo Mariko ketobe turuge Luka tuigire thini ibuku ria Johana Luka ni gucoka ecokagira. Bwana asifiwe sana. Uhoro uria ukoragwo wi muritu no matite muno ni uria wi thini wa ibuku ria Mariko. Thini wa New Testament ibuku ria kiambiriria ni Mathayo no Mariko ni koragwo irituhitie uhoro muno. Ni wonaga kuria kurario kwina kiguthuko undu ucio ni munyitu ndikana ni ukunyita. Kwi kundu ngithii ukore nyumba yakitwo ya mahiga na ni ya mahiga no yakanitio uguo no thimiti no uria
uhuthikite gwaka nyumba nyitu na nyumba thaka ona ukarigagwo atiri mundu uyu ri nari na material cia gwaka ngigaka nyumba ino ya ngoroho uguo ici ni material ri aregire kuhuthira material ici wega niki. Bwana asifiwe sana. Mariko ni koragwo nyititie uhoro wa New Testament kurumia pio na kurira batara kuguthuka iguthukaga muno. Luka undu uria cokera ni ahuthagia ageraga iguru agoka hitukite no Mariko agacokwo ni Mathayo ni maragia undu umwe. Johana ni nditu tigo guo mwaragia uhoro wa Johana na kuguririo. Johana ni ari uritu. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona anyaririrwo uguo Johana Injili niwe uyu wagire gukua na maguta ni murito muno. Ni mundu wi ugi wi thiini muno utonekaga na mundu akiaria ri ifukuria ni ruo muno uhoro wa thamaki wa Ngai. Na nikio kuona iguru ria muhingukiire egithima-ini kia Patimo ni murito muno na uhoro wa Ngai no ndonekaga. Ni andu aria makiraga uguo agatua ndari undu we. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu aturathime ari na ari ithe witu twage ngoro njuru. Tariu tanjira atiri haha arutwo Jesu Kristo ni magwetwo riu magweterwo ki ati marori atiriri uitangi uyu ni waki uitangi uyu ni waki maguta magi akiendio mbeca icio ciume ciringi 300 ithikaheo athĩni. Andũ angĩ ti mũrigo wa thĩni makoragwo naguo nĩ kwenda mendaga kwĩhitha kuheana-inĩ kwa athĩni tondũ matiendaga kũruta wĩra-inĩ wa Ngai, matiendaga kuheana indo cia wĩra-inĩ wa Ngai, rĩu mehithanagia kũu. Nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ai niĩ rĩ niĩ ndonire niĩ ndeithia athĩni gũteithia. Nĩ harĩ tofauti ya gũteithia mũthĩni na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 ona gĩtirĩ compromise. Nĩ gwathwo wathĩtwo ũrute 10% nigetha nyũmba ya Ngai ĩgĩe irio. Ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtikage gĩa kũrĩa nĩ tondũ wa Mũlawi ũrĩa wathurirwo. Na ti kuga ithe ndarĩ na gĩthaka kĩnene, arĩ na gĩthaka kĩnene mũno no ndagaĩirwo. Mwathani arogocwo. Uguo na mundu wa gĩthemba kĩu kamenya ona nginya athĩni acio ona nginya gĩcunjĩ kĩu ndarutaga. No andũ angĩ nĩ makĩkaga ũguo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Gũteithia mũthĩni ũkoragwo arĩ ũtana na kũheana ta kũrĩa kwa mũndũ wetagwo Cornelio. Tondũ Cornelio ĩrĩtwo ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete. Mwathani arogocwo. Nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Uguo andũ rũgama na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ. Na tũngĩcoka thĩinĩ wa Mariko, ti Mariko, Malaki, ũhoro wĩgiĩ 10% tũhutie hanini tũtanaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli. Ũmũthĩ nĩ rĩ andũ a Ngai? Ta ingĩra thĩinĩ wa Malaki 3 kamũra-inĩ ga 10 na tũingĩre ga 11 na tũingĩre ga 13 tũkinyie hau kana tũkinyie ga 12. Ta thikĩrĩria
Jehova munene wa ita ekuga ũũ atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩkũ? Nyũmba ya Ngai nĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nyũmba ya Ngai ĩke atĩa? Ĩgĩe irio. Na haha ũgĩtwara thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, haha thikĩrĩrie mũno, nĩ kĩgeranio wathiĩ gwĩkithia Ngai. Nĩ Ngai waikia kĩgeranio-inĩ. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Niĩ ti niĩ. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mũndorie. Mũndorie githĩ ti ũngerie. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka. Nĩ mwarehe indo ici nyũmba-inĩ yakwa ĩ. Ndoriai muone ũrĩa ngwĩka. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ũrĩa ngwĩka. Muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Tareke ngũrie kĩũria. Nĩkĩ kĩratũma kwambĩrĩria kũroria Ngai ũrahingũrĩrwo ndirica cia igũrũ? Ndũrahingũrĩrwo mũrango. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Nyũmba yaku ũngĩtara ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango ĩrĩa ĩkuo. Na kũngĩambĩrĩria kũingĩrĩrio irathimo ndirica-inĩ, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Na mĩrango ĩyo, ndirica icio cingĩambĩrĩria kũingĩria kĩrathimo nĩ nyingĩ. Ya bedroom ĩkaingĩria, ya kitchen ĩkaingĩria, riko gũtiraga gĩa kũrĩa. Bedroom ĩkaingĩria gũtiraga thayũ. Gũtiragĩa ũru, kũragĩa thayũ. Mwathani arogocwo. Ndirica ya table room ĩkaingĩria na ingĩ ikagerera mũrango-inĩ. Na table room ũmenye kwĩna ndirica 2 kana 3. We nĩwe nyũmba yaku wakĩte na ndirica cigana. Ĩno ĩngĩ nayo ĩkaingĩria. Ũkirakirĩte rĩ, tũtirica tũho twa kũgemia twa haha ũguo dining rĩ, tũkaingĩria. No andũ matitaũkagwo na tũtitaũkagwo. Ndirica cia igũrũ ikahingũka. Na irathimo ici ikaingĩrĩra ndirica-inĩ ciaku. Nĩ tondũ wa gũthiĩ kũgeria Ngai, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũroria Ngai. Na kũmũroria ti gũthiĩ kũmwĩra ndoka gũkũroria. Aca, nĩ ndehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Mwathani. Nĩ ndehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 Ngai. Nĩ ndehokeka na iruta rĩakwa. Na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩkũ? Gĩcunjĩ gĩa 10 wĩna ciringi 10,000 nĩ ciringi 1,000 ĩmwe. Ciringi ici ingĩ 9,000 itigaraga. Iyo nĩyo ĩtagwo capital share. Na capital share nĩyo yaku, no ũkoragwo na share nene gũkĩra Ngai. We, ũkoragwo na share nene gũkĩra Ngai. Na tũtũ tũbeca tũnini nĩ tu andũ maremagwo nĩ kwĩhokeka natuo. Tondũ nĩ ithiaga ikaingĩha, ũgakinya level-inĩ ya ikaingĩha mũno. Nĩ ndirikanaga mũthuri twambanĩrĩirie nake agĩkua taxi. Andĩkĩtwo. Agĩũka ũguo akĩhokekaga akĩrathimwo na pick-up. Akamĩrutĩra icunjĩ cia 10 akamĩrutĩra. Agĩũka ũguo akĩambatĩra. Akĩamba akĩgĩa na rori ya magũrũ 6 akĩhokeka mũno. Agĩũka atambĩte. Ngai akĩmwĩhokera ngari ya magũrũ 22. Hau nĩho ũhoro waritũhĩire. Na nĩho ũhoro wambĩrĩirie kũritũhĩra. Arathimwo na 1, 2, 3. Ngari icio irĩ 3 cia magũrũ 22. Erĩgĩtie kũruta gĩcunjĩ hau. To mĩhang'o nĩ yaingĩha. Na mwene cio nĩ acigĩraga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
mwene cio nĩ acigĩraga. Atĩ muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Nĩ ũra imagine ũhingũrĩirwo ndirica cia igũrũ, nĩ tondũ tu wa kĩndũ kĩnyinyi mũno, na capital share ĩrĩa wĩnayo nene nĩyo yaku, nĩyo yaku. Ta thikĩrĩria, wahingũrĩrwo ndirica cia igũrũ rĩ, maandĩko makoiga ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ. O nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra. Gĩakinya haha kwaga handũ kĩngĩiganĩra rĩ, andũ nĩho matũrĩkagĩra, kĩingĩhĩte. Na tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai rĩ, na nĩ hinya umanĩte na kũrĩ Ngai rĩ, Ngai agacoka akoiga ningĩ niĩ Jehova Ngai, ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Cianangi itikũmagwo nĩ bishop, itikũmagwo nĩ pastor kana reverend. Cianangi nĩ Ngai ũkũmaga. Niĩ ndingĩhota gũkũmĩra kĩanangi, tondũ ti niĩ hetwo wĩra ũcio ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 moko-inĩ makwa. Nĩ Spora Nguru nĩehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani Ngai, confirm kiugo gĩaku ũrĩa warĩtie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa Malaki 3 kwambĩrĩria 10 gũthiĩ na mbere, harĩ ũrĩa ugĩte ũrĩ kũmaga cianangi. Spora Nguru nĩ arehe gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na aruta ũrĩa kĩagĩrĩire kũma cianangi, tondũ no kũririkania Ngai. No ngĩkaigua wahoerwo na rĩu Mwathani Ngai nĩ ndamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndakũma cianangi ciothe. We hingũria maitho, no mwĩre tiwe ũhetwo hinya na wathani wa gũkũma cianangi. Nĩ Jehova Jireh ũrakũma cianangi ti ithuĩ. Ithuĩ no kũhĩtũkia. Ona no ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na twage kũhoya nawe. Mwathani arogocwo. Na no ũrute tũhoe nawe. Mwene kuona nĩona. Bwana asifiwe sana. Tondũ ti niĩ ũrarutĩra. Na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria gĩtũmaga mawĩra ma moko maitũ marathimwo. Wĩra wa moko maitũ ũrathimagwo nĩ Ngai. Ndirica cia igũrũ ihingũkaga nĩ tondũ wa kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Na gĩtithataga na gĩtifuthaga ũrutĩte ũrĩa kĩagĩrĩire. Gĩtithataga. Ngai ndahenanagia. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ona ũrĩa ũkoraga nĩ mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkona maũndũ nĩ maharagana. Akorwo ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, Ngai akĩenda kũmũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, he kanua ririe, tondũ andũ nao marutaga makarũgamagĩra aruti a wĩra ũũ. Do you know I'm a big tither? We nĩ indo ciakwa ũraitanga we, nĩwe ũtuĩkĩte kĩanangi. Nĩwe ũrananga indo ciakwa na nĩwe nĩndutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Woi, ũthiragĩra hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kiria kanua. Kata mwingi, ni nini unaongea wewe? Ndũrute hitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrute thiri-inĩ. No tigire mwene gũkũma cianangi wĩra. Tĩrĩ ũngĩhĩtia ũnengere gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ mũndĩritũ kĩa ngiri ta 10. Rũciũ njuke na gacati kerũ, ndũngĩkena. Aya, ũyũ mabiũ mataramũrutĩra maicunjĩ cia 10 manoguo aragũra. Aya, ndũngĩrathimwo ũnegenire. Ũnegeneire. No thatagio gathatia nginya wĩra wa moko maku na wa rũciaro rwaku.
Bwana asifiwe sana. Na nikiohoraga indo nyingĩ mũno, na nikĩrĩ ũtonga mũnene, na nikĩrĩ thayũ. Mũndũ nĩarutaga gĩcunjĩ 10 akaigua nĩohoka, na gĩtirutagwo na families. Atĩ wĩcirie atĩ tondũ rĩu atĩ wĩ my sister na ndĩ bishop wanyu, tondũ nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwĩyenda, nĩ kũrĩ andũ me roho ũcio wa kwĩyenda. Mwathani arogocwo. Atĩ ta rĩu niĩ ngatuĩka gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 no ndwarire kwĩ my brother, kwĩ my sister, my little brother sister, gitikahutio nĩ mũndũ ũngĩ. Ũrenda indo ici ti indo cia mũthiũrũrũko, ici ti cia mĩrĩngũ round, nĩ cia kĩgongona kĩa Ngai, na he harĩa Jehova Ngai waku agũthurĩire na agakwamũrĩra. Na nĩ kĩagithagia mũndũ thayũ, tondũ nĩ watho kuma kwĩ Ngai. Na tũtiũĩ ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 woka atĩ no Ngai nĩwe ũkontrolaga maũndũ mothe nĩguo ngwĩraga. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga igũrũ rĩtũnyarare na rĩtũhũthie nĩ kũmenya level ĩrĩa tũngĩrĩ nĩ kwaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Marigagwo iriu aya na nĩahe nginya menu rĩ. Ũyũ araremwo tu nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 500 na aheagwo 5,000. Ici 5,000 ciambatĩre kwambatĩra. Mwathani arogocwo. Andũ araika arĩa arathimani arĩa matũmagwo na iheo cia andũ a Ngai matindaga manyitĩte gĩkabũ kĩu ũguo. Mwathani arogocwo. He mũtungatĩri ũmwe twaririe nake arakarĩte nĩ mami wao mũno, tondũ mami wao nĩ millionaire na atungataga o kanitha ũmwe fulani. Atungataga o kanitha ũmwe, nyina akĩoya gĩcunjĩ gĩa 10, mũtungatĩri akĩhingĩrwo nyũmba nĩ mũriũ. Ndũkariganĩrwo nĩ mũriũ. Akĩoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 800,000 agĩtwara kũrĩa roho wa Ngai amwathire kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa wamũrĩithagia. Mũtungatĩri ũcio akĩrakara mũno, tondũ eciragia kĩagĩrĩire kũrutĩrwo families. No rĩrĩa ndamũthomithirie na agĩthoma na akĩmenya akĩiganĩra, nyina akĩmenya mũriũ nĩ arakara, akĩnjĩta na akĩnjĩra aria na ndungata ĩno ya Ngai. Ngai atangĩnjatha ndĩmũnyitĩrĩre tondũ niĩ ndĩ na indo, ndahota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai niĩ ninwo. Reke Ngai anjarĩrie ũrĩa ngwĩka na mwana ũyũ wakwa. Na ndona kĩndũ kĩruo ta mwĩto wĩruo kwanja wĩ family-inĩ wĩruo mũno, tondũ andũ na nĩ manyararanaga na nĩ mairanaga, monaga ta marahinganĩrĩria. No ti mũndũ hingagĩrĩria ũrĩa ũngĩ, to mũndũ ũrĩa mwĩto wake. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ndĩreciririe kũgaya indo ciakwa, na ndĩreciririe mũrataguo rĩ kĩeya kĩrĩa ndikamũhe he Ngai kĩ Ngong'u, handũ hega mũno, handũ prime mũno, na ti kĩeya nĩ mũgũnda wa ĩka 1.5. No ndamwĩra ndahe Ngai rĩ ahota kwaga kũ understand. Tamba mũikare thĩ nake ucoke ũnjĩte. Tũgĩikara thĩ nake tũkĩaria akĩnjĩra kuma twaria nĩ ũkĩte kũ understand
na akĩhũthia ngoro tondũ andũ angĩ mahingũraga kanitha magetera support ya andũ a family. Tau niĩ ndirĩ ndona mũndũ nginya ũhete gĩtĩ wa family witũ, nginya na my brothers ona my sisters moka makanjia Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. Ũngĩeterera kuma kũrĩ o nĩ wa thĩna, eterera kuma kũrĩ Ngai, ũrũgamie wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai ti wa family, wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mwakorwo mwĩtĩtwo inyuothe ta aria Zebedi, rũgamiai wĩra wa Ngai. Ndĩrĩre twakĩbangire mũbango na mũtumia ũcio na mwanake ũcio wake. Okire na taito ndiagarũrĩte na akamĩandĩka rĩtwa rĩa kanitha wa mũriũ. Akĩmwĩra mũriũ, indo githĩ ndũĩ thoguo nĩ agaĩte? Na akĩndigĩra kĩwanja kĩrĩa. Kĩwanja kĩrĩa ndahetwo ũirĩtu-inĩ wakwa nĩ baba wanyu. Na niĩ rĩ ndakĩrutĩra Ngai. Ũguo ona ũngĩgakorwo ũtarĩ muoyo, mũgũnda ndũkanagarũrwo, nĩ wa gũtungatĩra Ngai. Ngĩtĩkia nĩ mũriũ warĩ na kasoro. Mami, handũ ha wandĩke mũgũnda rĩtwa rĩakwa, ũrandĩka rĩtwa rĩa kanitha. Ngĩmwĩra we nĩ ndona nĩwe ũkoragwo na nguthi na njacĩ. Kawe ũrenda ũheo tarĩ we Ngai. Mwathani arogocwo. Akĩona ayayo bishofu ekũgũthũka rĩ, anga nĩguo. Ngĩmwĩra ithuĩ indo iria tũneagwo ti citũ, nĩ cia kũgocithia Ngai na cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. No mũthĩ akĩte kanitha mũnene mũno, rĩu nĩ atigire kũrĩra rĩngĩ, tondũ andũ aingĩ tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai nĩ atũteithie tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩheanĩre na mũrutĩre wa gĩcunjĩ gĩa 10. Haha ũiguaga kiugo gĩaku, kiugo kĩa Ngai gĩkĩiganĩra thĩinĩ waku, ũrutani wa Ngai ũkĩiganĩra thĩinĩ waku. Ruta indo ciaku kuo. Na mũndũ nĩ aroraga maũndũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngũhe thiri ĩmwe. Ndũkanende gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Tongorio nĩ Roho Mũtheru. Na ngoro yaku ĩngĩenda na igue nĩ yenda, ĩka ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie. Tiga gũtinda ũkĩũria njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie rĩ, ĩkaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtiuma tũke kũu, no igũrũ nĩ rĩũĩ gĩtũmi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, take tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 11. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai nĩwe ũkũmaga cianangi, ti ithuĩ arĩithi. Nĩ tweherei ithenya-inĩ rĩa Ngai, nĩgetha andũ aya Ngai marathimwo na mambarario, nĩgetha andũ aya Ngai manenehio, matĩithio. Mwathani arogocwo. Hoya Ngai, tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie harĩa Jehova Ngai waku egũkuonia thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 26. Ngai nĩ egũkuonia. God will guide you. Ona hau uiguaga ũgakena. Na nĩ ndũngĩrathimwo nĩ mũndũ ũtendete ndũngĩrathimĩka. No nginya ngĩkũrathima ngorwo nĩ ngwendete ngoro-inĩ, nawe ũkorwo nĩ ũnyendete. Ũkĩamũkĩra kĩrathimo kĩu gĩkoragwo gĩgĩthiĩ ũguo. Mwathani arogocwo mũno.
Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega nĩ kahinda kau Ngai atwĩtĩkĩria ga kũhutahutia. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli. Na tondũ nĩ tũthomete scripture icio ingĩ ciothe tũgatigia chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4. Rĩu tũkwambĩrĩria chapter 1, tũtingĩkĩrutia na thutha tũkĩte. Tũgũcoka harĩa hagĩrĩire chapter 1, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũnyitithanie ibuku rĩrĩ rĩothe rĩa Danieli. Na ngwĩciria ndũkũhĩngĩka nĩ ũrataũkwo. Tũtiarĩ tũthome ibuku rĩa Danieli, nĩ gũthoma twathomire thĩinĩ wa Danieli chapter 5, na twathoma chapter 5 tũkĩona ĩthaka. Tũrĩ o nawe haha twamĩthomire tarĩ itherũ. Ngĩigua ndekĩrwo mũrigo ũcio wa gũthoma chapter 6, ngĩmwĩra nĩ ndaigua ndakuithio, ndĩrageria gũthenga rĩkarema. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Ngĩmwĩra reke tũthome rĩothe tũmenye ũrĩa Roho wa Ngai arenda, na nĩ tũmenyete ũrĩa Roho wa Ngai akoretwo akĩenda na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa Danieli. Na no tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tondũ nĩ itwaranaga, na ngĩkũhe mabuku mangĩ marĩa ndanakũgwetera haha mahinda maingĩ mũno, marĩa tũgũthoma na marĩa tũgũthiĩ tũtuĩrĩtie ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrĩ kuo mahinda marĩa tũratũra. Andũ aingĩ nĩ manetigĩra gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, andũ aingĩ nĩ manaigua guoya gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, no nĩ kũrĩ andũ makĩrutĩte ũira makanjĩra Ngai nĩ amateithĩtie, rĩu guoya ũcio ũkĩte ũthirĩte. Na he mũtumia mũrathekirie mũno atĩ etigĩrire ibuku rĩa Danieli nĩ ũrĩa mũhunjĩra hunjagia ũrĩa agũthũkaga, akona mbarathi ĩyo ta yoka tarĩ gũkinya, na ndĩrathekire mũno, arandarĩirie kaũndũ kega mũno na kaũndũ ndĩraiguire na nĩ monaniĩ ũndũ ũcio no ũwĩtigĩre na ũrĩa meranirio. You see, nĩ kũringanaga. Mũtwarithĩrie wa ngari wa mũndũ nĩ ũkwĩraga mũmũruti atwarithagia ngari atĩa, na kana atwarithagia matatũ irĩkũ, kana atwarithagia marori marĩkũ, kana nĩ ma mũthanga kana nĩ ma kambuni. Mwathani arogocwo. Na twambĩrĩirie nĩ makwĩruta na ũhoro wa kũmenyerera indo cia kĩgongona, ũhoro wa nĩguo twambĩrĩirie hau. Nĩ ndona nĩ mwaririkana Teresa Mũcuma nĩguo atwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩona mũndũ ũragũkua agathiĩ agakinya mburĩki rĩmwe ta mũrie atĩrĩ, baba wanyu nĩ atwarithagia matatũ, warutirwo nĩ ndereba wa matatũ gũtwarithia, tondũ nĩ ũkobagia ũrĩa wa gũthomithia ũrĩa ũhana. Rĩu andũ acio, mũtumia ũcio arandarĩirie kaũndũ kega mũno na ndĩrakena, nĩ ũrĩa kwagũthũkagwo na andũ gwĩkĩrwo guoya na ũhoro wa aca, nĩ ũhoro wa gũtũma tũtaũkwo nĩ Ngai witũ ũrĩa atariĩ, ti ũhoro wa gwĩtigĩra, na ũhoro wa gũtũma tũtaũkwo atĩ Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Ũngĩtigĩra wĩna mehia, no ũtarĩ na mehia, ũtehĩtie rĩ, ta rĩu rĩrĩa watigagĩrwo wĩra nĩ mamu wanyu rĩ, ũkĩmenya nĩ ũrutĩte wĩra ũcio rĩ, githĩ ndwamũtũngaga harĩa bara-inĩ ũkĩambagĩrĩria kũmũhe ũhoro wa Kĩmani na Njoroge arĩa matanaruta wĩra, we ũkenete mũno wĩ, tondũ nĩramenya we ndwĩhũrwo na ndũrĩ ũrio kĩũria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũthomete mũno ibuku rĩa Danieli kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, na twambĩrĩirie nĩ na ũhoro wa kwĩruta kũmenyerera indo cia kĩgongona, na ũhoro ũcio andũ makĩũtaũkwo mũno, na andũ magĩtiga gũcoka gũkombanĩra mbeca cia kanitha arĩa maigaga. Ndĩratheketio nĩ mũtumia ũngĩ, ndiũ kana nĩ wiki ĩno kana nĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ, rĩu ndimaneaga ona change, ndimaneaga ona ndururu. Na kuma ndatiga kũmane, ngũkũ ciakwa iratũrĩkia tũcui tuothe, mbũri ciakwa iraciara mahatha. Ndĩrarigwo atĩrĩ, ta nĩ ndahingagĩrĩrio tonga gwakwa. Aranjĩrire rĩu arĩ na mbũri ĩmwe na yahanaga ta ĩrakua, taramenya ũrĩa ĩrenda onayo ĩ mbũri, no rĩu irũgamĩte wega, agakenera Ngai mũno. Anjĩraga ng'ombe ndangĩtwara iria ndĩri, no rĩu nĩ atwaraga kilo 3. Rĩu we no wone kĩu atarĩ kĩama, no nĩ kĩama, kĩu nĩ kĩama. Ũguo maũndũ nĩ mambĩrĩria na akĩnjĩra ndiroĩ, no nĩ ndamenyire. Mwathani arogocwo. Rĩu kĩambĩrĩria kĩa Danieli nĩ ũhoro wa mũthamaki wetagwo Jehoiakimu,
ũrĩa erirĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru, na Jehoiakimu atahirwo nĩ Nebukadnezaru hamwe na indo cia kĩgongona. Hau nĩho indo ciatahĩirwo. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũgĩthoma githĩ ndũgũkĩnyitithania maũndũ macio mothe nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na wona twamanyitithania githĩ tũtigũgĩcoka tũkĩingĩre ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio kwambĩrĩria chapter 1. Na ũririkane he ibuku rĩa tũtwarire references nĩ nyingĩ mũno chapter 1 ya Danieli. Tukĩingĩra nginya kũndũ twaingĩraga Deuteronomy 28 nĩ ũkũririkana ũhoro wa irumi. Maũndũ macio mothe githĩ kwaria mandũramaririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũĩ nĩ Ngai ũtũhotithĩtie ihinda rĩrĩ, na tũtiũĩ nĩ kwa mĩaka igana, nĩ kwa mĩeri igana, nĩ gwa ciumia cigana, tondũ tũtigũtũra handũ geci atĩ tũgũtũra ha mĩndĩ na mĩndĩ. Ici Biblia nĩ irĩcario icinwo, na kĩrĩa ũigĩte ngoro na kĩrĩa ũkũnyita nĩkĩo gĩgũgũtongoria na nĩkĩo gĩgũgũteithia. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atwĩhokere maũndũ manene. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 nĩgetha rĩu ũtaũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli wega, ũtaũkwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio wega, na ndũkanagie na guoya gũthoma ibuku rĩrĩ. Nĩ ibuku rĩ cama mũno tondũ rĩaragia ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Danieli hĩndĩ ĩyo akĩrwo na akĩguũrĩrio na akĩrota, eragwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka na mahinda ma ithirĩro. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũrathi wĩ thĩinĩ mũno, na nĩ ũrathi wĩ mwega mũno ũkĩũthoma na ũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Na hunjia makĩgĩthomithia mũgagĩtiga gũkĩgũthũka mũno, nĩ mũramakia andũ aya Ngai. Tĩmagetigĩra mũno. Ndĩrathekirio mũno nĩ ũhoro ũcio, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Na nĩ wega kugaga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie ibuku rĩa Danieli tũtikage kũrĩambĩrĩria tondũ nĩngwenda tũrĩrĩkie narua. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nũ ũcio nĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakimu. Ta kururĩra hau. Nathamakaga bũrũri ũrĩkũ? Wa Juda. Athamakĩte ihinda rĩigana atĩa mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu? Athamakĩte ihinda rĩa mĩaka igana? 3. Nĩ mĩaka 3 o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake. Tathikĩrĩria. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ, gĩkĩ kĩmaramari gĩgwĩtwo Nebukadnezaru. Yũyũ mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Ũthamaki ũyũ mũndũ nĩ athamaka mwaka wa mbere, nĩ athamaka mwaka wa kerĩ, nĩ athamaka mwaka wa gatatũ. Ĩno ndaimono. Mwathani arogocwo. O rĩrĩa ũrathiĩ kũgacĩra ũthamaki-inĩ rĩ, nĩguo kĩgeranio gĩũkaga. Bwana asifiwe sana. Na gĩtiũkaga o ũguo, gĩũkaga hena ũndũ ũrĩa Ngai arenda kũruta, na gĩkĩega kana gĩkĩũru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Nebukadnezaru, kwanja hau ngũthiũrũrũkĩria na kĩrĩa nĩgetha ngaririkana. Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩokire akĩrigicĩria Jerusalem nĩguo arĩtunyane. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu. Nĩtũrĩcoka na harĩa thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma Ngai arekererie Jehoiakimu. Tondũ ndũngĩrekererio nĩ Ngai mũrĩ ngwatanĩro nake. Mũrĩ ngwatanĩro na Ngai, kada akorwo ti kĩgeranio-inĩ ũraikio, Ngai ndakũrekagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. No ataũkwo ũhoro wa indo ici.
iria ciana harĩ ũguo Daniel 5 kamũraini karĩrĩ kamũraini Daniel 5 Daniel 5 kamũraini ga 25 ũhoro wa Mene Tekela. Indo icio no igua tũgĩthoma haha tũiguire indo icio ciarĩ ciakũ, no tũtiataũkĩtwo na tũtiamenyete tondũ tũtiathomete. Na ngwĩraga tũrathoma nawe na tũrarutwo nawe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũgatue atĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ mũno kana niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũĩ gũthoma menu nĩ ahotaga kuohithania macini, no ũtangĩhota gũthoma menu rĩngĩ macini ingĩ nĩ igũ manyo nĩ ũrĩramagwo nĩ kuohania macini. Niĩ nĩ njũĩ gũthoma menu ĩno ya matu-inĩ, ũguo nĩ ũkũhota kũnyitithania haha na haha na haha na ũgatwarithia andũ a Ngai wega. O ũguo wonaga andũ a electronics akĩona macini no nginya orie menu ĩha nigetha amenye haha ngwĩkĩra haha, haha ngwĩkĩra haha, haha ngwĩkĩra haha. O nawe ũrĩ ũmwe warĩa moĩ gũthoma menu, Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru, Mwathani nĩ arekereria Jehoiakimu. No githĩ ndũigua ũrĩa maandĩko maroiga? Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria, hamwe na indo imwe thĩinĩ, haho nyite mũno, thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake ya Baba. Mwathani arogocwo. Nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru. Nĩ ndakwĩrire atĩ nĩ tũgũtuĩria Sinaru nĩkĩ kwarĩ. Mwathani arogocwo. Bũrũri wa Sinaru o nyũmba-inĩ ya Ngai yake. Nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Ũguo indo ici ona korwo cioimĩte mũthithũ-inĩ, Sinaru nĩ itũũra irume, nĩ itũũra rĩhithagwo mĩhianano, nĩ itũũra rĩtatĩithagia Ngai. Na gũkũ nĩkuo mũthamaki aigaga mĩhianano yake yothe. Korwo no ũrikane ndakwĩrire tũgũtuĩria ũhoro wa Sinaru. Na nĩkuo atukania indo cia nyũmba ya Ngai, cia mĩthithũ-inĩ ya nyũmba ya Ngai na indo igaga ciake kũu cia mĩhianano yake ya kũhoywo. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenasi, Mwathani arogocwo, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Nĩkĩ kĩratũmetie rũciaro rũrũ specific? Nĩkĩ kĩratũma? Twathiĩ na mbere na gũthoma rĩ, nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩratũma etie ciana cia Isiraeli, netie rũciaro a rũciaro rwa mũthamaki kana andũ magĩkorwo rũciaro rũkorwo baba wao marĩ a barũthi, marĩ anene. Tarĩu rĩ, nĩ wonaga maminista mendaga ihĩ ciao ihikie o airĩtu a maminista. Na hau nĩho kiugo royo kĩingagĩrĩra. Nĩ ĩkoragwo arĩ ndaimono ya mũthemba fulani. Na Ngai nĩ ekuohora thĩ moko-inĩ ma maroyo family. Gatagatĩ-inĩ ga gũtũmana kwa Nebukadinezaru, akiuga areherwo andũ acio na makorwo moimĩte nyũmba-inĩ yo nene kana nyũmba-inĩ yo thamaki. Nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩtũmi, ona niĩ ndiũĩ. Ndakwĩra kĩrĩa twĩkaga nĩ manyuĩ tũthomaga, na tondũ nĩ tũĩ gũthoma
tukahota kunyitithania macini wega. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ga thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ meyendete mũno, na nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kũigua ciana ciao nĩ ikũhikio nĩ mwana wa mũthĩni. Nĩ kũrĩ andũ matendete kũigua ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matendete kũigua mũirĩtu wao nĩ ekũhika kwa mũthĩni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matendaga maũndũ macio. Na gwĩciria andũ no mathomangĩte maũndũ na nĩ mataũkĩtwo nĩ mũrutĩre wa Ngai wa Isiraeli wa wĩra. Na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete wa gũthoma kiugo kĩa Ngai na wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkoragwo kũu thĩinĩ wa manyũmba-inĩ macio. Roho Mũtheru wa Ngai ndakoragwo kũu. Roho ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ wa ũniĩ, o mũndũ o ithuĩ tũtiĩkaga. Mũhĩrĩga wa ng'ania ndwĩkaga, famĩlĩ ya ng'ania ndĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Na ũni ũcio, o mũndũ ũcio, Ngai nĩ ekũũthengia. Ngai witũ nĩ ekũũthengia. Ngai witũ nĩ ekũũthengia. Na mũthikĩrĩrie wega, Ngai nĩ ekũũthengia tondũ nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jonathan wa Saũlũ nĩwe ũngĩathanire, tondũ ũguo nĩguo Maroyo family mathiaga. No Ngai yake break that chain. Kwa Jesse gũkĩonekana mũthamaki. Ũguo noguo thĩinĩ wanyu nĩ mũciarĩte athamaki na nĩ mũgũciara athamaki na nĩ megũthamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ marĩthamaka. Madaudi mekuo. Na nĩkĩo kuona mbara Ngai arekaga ĩcace gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi. No Jonathan ũrĩa warĩikarire gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa ithe akĩenda Daudi mũno na agĩtaũkwo nĩ maguta macio na makĩgĩa mwĩhĩtwa. Saũlũ atekũmenya, famĩlĩ yao ĩtekũmenya, andũ a itũũra matekũmenya, Jonathan akĩyaũra ũthamaki. Nguo ĩrĩa mahumbagwo ya gĩthii-rĩ akĩmĩyaũra. Amĩyaũra-rĩ, nguo ĩyo agĩthiĩ akĩmĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩmũhumba. Agĩcoka akĩoya sword ĩrĩa mũthamaki aneagwo, ĩrĩa angĩaneirwo nĩ ithe Saũlũ. Saũlũ atekũmenya, andũ a famĩlĩ matekũmenya, ona andũ a itũũra matekũmenya, ona athuri arĩa mathiĩte kũu harĩa athuri mangenagia mũno mathiĩte kũhe mũrũ wa Suleimani kĩrĩra. Nake akĩmera ndikwenda kĩrĩra kĩanyu, rekei ngahoe kĩrĩra kũrĩ anake a rika rĩakwa. Agĩthiĩ kũrĩ mumo wao akĩheo kĩrĩra kĩogomanu, tondũ o nĩmendaga maregerio mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa ithe mekĩraga. Macoki marĩa mekĩragwo ma ngingo nĩmendaga maregerio. Ĩto nĩ mũriũ wa mũthamaki ũragethana. Akĩmeretererai hanini nyambe thigarie na rika rĩakwa, na rika rĩake menye nĩ rĩrĩa rĩcagaga na haha thutha. Akĩmera thuri maroiga ĩhĩ thiumere atĩrĩrĩ, baba wanyu aramũhũraga na iboko, we ũkũmarĩkithie tũng'aurũ. Athuri maigua mekũrĩkithio tũng'aurũ makĩũra magĩtema ihenya. Na tondũ thamaki nĩ ũrĩ hinya waguo, nĩkĩo ndakwĩra macinarĩ ici ciothe makoragwo nacio. No macinarĩ matakoragwo nayo nĩ ya Roho Mũtheru na muoyo wa tene na tene. Na icio nĩcio twĩrĩgagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Jonathan sword yake akĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Gũtarĩ mũndũ ũramenya na gũtarĩ mũndũ ũrataũkwo. Ũguo ũthamaki wa nyũmba ya Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda wahandirwo ofa moko-inĩ ma Daudi nĩ mũriũ Jonathan.
na nikio gwaikarire Ngai akiririkania David mwihito uria mehitanire na Jonathan agikinyirirwo ni ekurio tondu Ngai ni aninire ruciaro rwa Saul muno ni ekuria kana ni hari mundu utigarite thiini wa nyumba-ini ya Saul akirwo ni hari kamundu keho kagwithitio na ngoi ni muiritu wa wira nigucie ni iritu uria mebagabaga ni iritu uria metukutuku tamaka kigwithia Mephibosheth na niwe uragaya kiria niwe urorete kugaya ugai wa guka wao na baba wao akio kamundu ko geikaraga na kuria itura ni itura riu rirariganira ndaririkana ni ngukwira ni ndiroi rugano riu wega muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Uthamaki ti ithuĩ tũkũhand offer nĩ Ngai ũkũneana nigetha andũ matige gũkorwo marĩ ũkombo-inĩ, nigetha andũ matige gũkorwo marĩ mathĩna-inĩ. Ngai nĩ kũrĩ ũndũ egwĩka na ũhandĩtwo offer kũndũ andũ matoĩ tondu Ngai nĩ Ngai. Mephibosheth ona gũithĩtio na ngoi nĩ arĩanĩire metha ĩmwe na mũthamaki ũgwĩtwo Daudi ona nĩ ũndũ wa kũmenyera mathĩna karagia ciugo njũru mũno. Rĩu niĩ ngĩhana ngui nguo ngĩhana kĩ karĩ koruo nako no Daudi ndathikagĩria maũndũ macio mothe no ũrĩa waroraga Mephibosheth ndamuohire ona ndathire kwĩra Daudi umenye niĩ nderete mwana ũyũ nĩ niĩ njikarĩte nake. Bwana asifiwe sana. Lodeba Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andũ aya Ngai nĩ andũ a bata. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aigue tha na Ngai witũ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Mundu gwitwo Nebukadnezaru akimenya nie gutaha muthamaki wetagwo Jehoiakim na mutaha amutahire nginya na indo iria hau ni ngwenda unyite muno indo iria ciigagirwo mwathani thiini wa nyumba-ini ya thiini muno. Tareke tucokera kamera-ini kau ringi nake mwathani akirekereria Jehoiakimu muthamaki wa Juda akimuneana moko-ini make hamwe na indo imwe thiini wa iria ciarutagwo wira nacio nyumba-ini ya Ngai nake agithie nacio agicitwara bururi wa Sinaru. Bwana asifiwe sana. O nyumba-ini ya Ngai yake nacio indo icio agiciga nyumba ya iria yaigagwo muthithu wa indo cia Ngai iyo yake. Ngai iyo yake ni kuga ni Ngai ya mihianano tondu Ngai iyo ya ungikaigwa kirika ungikona kirikaniro-ini handu handikitwo Ngai na small letter addressagwo iri Ngai ya mihianano. Bwana asifiwe sana. Ono ni ukuigwa mutamukire wa ciugo ukamenya Ngai iyo yake ni ukamenya ni Ngai ucio wake Ngai addressagwo wega muno tondu muthamaki wa thamaki no Ngai cia mihianano i addressagwo uguo Ngai icio ciake na tukandikwo na small letter. Nake muthamaki ucio kamera-ini ga gatatu nake muthamaki ucio agicoka agietha Asipanesi uria wari murori wa andu ake aria ehokeire wira wa nyumba yake akimwira amurehithirie andu amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo mari a ruciaro rwa muthamaki. Hau niho hatutwara uguo wothe ni waririkana ona kana rwa anene ndakareherwo andu matari a royal family, ndakareherwo andu matoyo thamaki niki areherwo andu moimite kwa maambassador andu mwathani arogocwo muno. Tathikiriria ugue kamera-ini ga kana na makorwo mari anake matari ucuke na mari athaka makionwo ona mari akuuku maundu-ini mothe ma ugi ningi makorwo mena wara muingi
ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Akalidei nĩ kuga hoi mĩhianano. Nĩ thaa cigana andũ a Ngai? Mathaa nĩ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ gaka na hanini nĩgetha ũtaũkwo watho ũyũ ũrarekererio nĩkĩ. Mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na ndakaingĩre na kĩgongona kĩa ngai ĩngĩ tiga kĩrĩa mũthamaki arenda. Ũguo nĩguo family icio ciendaga. Matiendaga mũndũ kũmakararia. Na watho ũcio makoragwo maheanĩte mũno na makoragwo maũrekereirie mũno. Na nĩ gũkoragwo kũĩkaine ũguo. Bwana asifiwe sana. Mathomithio rũthiomi rwa mũciĩ ũcio ũrĩa ũikaraga. Mathomithio rũthiomi rwa Akalidei ũrĩa mendaga. Mathomithio ũrĩa Mũkalidei abatiĩ gũikara. Mũkalidei nĩ anyuaga hanini. Mũkalidei nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũkalidei ndendagwo ũhoro ũcio wa ũthingu. Ndendagwo ũhoro ũcio wa ũtheru. Nĩ gũtarĩria aratarĩria na nĩ gũtarĩria ndĩrageria gũgũtarĩria nĩgetha ũnyite. Erwo atĩrĩrĩ oke athomithio maũndũ ma Theophilus. Theophilus nĩ kĩ? Ĩthomithanagia kiugo kĩa Ngai. Nĩ marutanaga kiugo kĩa Ngai. Bishop we wetagwo Gĩthiri wa Nding'ũri. Reverend we wetagwo Wangari wa Kuria. Ũguo mathomithio na mamenye rũthiomi rwa Gĩtheophilus. Mamenye rũthiomi rwa Gĩkalidei. Nĩgetha mataũkwo na manyite mũikarĩre wa kũu thĩinĩ ũrĩa ũhana. Na makorwo marĩ athaka. Ti ũtware andũ. Aha nĩ watho kuma kwĩ mũthamaki. Ti ũtware andũ mahana thi Nazareti gĩtie kuota. Nĩ ũtware andũ athaka. Andũ maroneka nĩ athaka. Mwathani arogocwo. Andũ athaka. Andũ mena ngoro njari. Andũ acaũku meciria. Andũ acanũku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũthamaki aratarĩria na kĩasi arenda. Tareke tũcokere rĩngĩ ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Nĩgetha twathoma hau nĩ ũgwĩtaũkĩrwo nĩ ũguo ndĩratarĩria. Na nĩ gũthuragwo mũndũ ũtangĩkararia mũthamaki. Nĩ kwendagwo mũndũ ũtangĩkararia mũthamaki. Na mũndũ ũkũigua ũrĩa mũthamaki aroiga. Mũthamaki oiga mũragane ũkoiga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Ona tũkũragi ũngĩtũhete rũthara wa kũragana. Mũthamaki oiga mĩgũnda ĩtahwo mũthamaki. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Mũndũ tarakararia mũthamaki. Mũthamaki oiga cukuru ihingwo mũthamaki. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mena thakame ĩyo ya ũthamaki nĩ mathĩkagĩra mũthamaki raithi. Andũ arĩa mena thakame ĩyo ya ũnene nĩ mathĩkagĩra ũnene raithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo. Tathikĩrĩria ũigue. No tareke rĩrĩ tũcokere kamũra-inĩ ga gatatũ tũnyitithanie na ga kana. Tondũ ũhoro nĩ nyenda gũgĩtonya thĩinĩ wakwa wega ona niĩ. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba ĩyo yake. Akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli. Nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Ithe ndwanyita rĩu. A rũciaro rwa ũthamaki. A rũciaro rwa mũthamaki. Hau ũnyite mũno. Ona kana rwa anene. Hau ngwĩciria rĩu nĩ wataũkwo wega. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke. Andĩka matarĩ ũcuke. Na marĩ athaka makĩonwo. Ĩni mũndũ ũrarwo gũkwana nĩ mũthaka ta bishop wanyu. Amen. Kahau mũtaroiga amen. Josephine Njogu. Mũrenda gũthondeka niĩ ndĩ njogi.
Mwathani arogocwo. Nĩ mandĩko, nĩ mũthamaki wa metirie andũ aya athaka. Ona ithuĩ twĩtĩtio ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ tondũ tũrĩ athaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na marĩa athaka makĩonwo. Ta thikĩrĩria. Ĩyo nĩ step number matarĩ ũcuke na marĩa athaka makĩonwo. Ũguo mũthamaki ndarenda rĩrĩ mũndũ ng'ethetie magego. Ndarenda mũndũ ũhana ta ararĩra. Bwana asifiwe sana. Ndarenda mũndũ mũcong'i. Ndiramenya kana hihi nĩ gũthiĩ magĩthiĩte ciĩtagwo catwalk kana beauty contest, maũndũ ta macio magĩkĩrorwo. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, na marĩa akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Andũ aya nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ndikane wanyita. Na marĩa akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Tondũ nyũmba-inĩ ĩno rĩ nĩ yendaga ndwara. Andũ mũndũ mwara. Mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. 1, 2, 3, 4. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Ta thikĩrĩria statement ici cia mũthamaki. Ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Haha nĩ tũkũrũgĩte andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona makorwo marĩ na ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Atĩ ũkĩrĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ acio me thirikari-inĩ marĩ ũgĩ mũno. Ũkĩrĩkia statement ĩyo nĩ amenyaga ũrĩa ngoro yaku ĩhana. Nĩ tondũ nĩ akoragwo ohĩgĩrĩire wega maũndũ-inĩ. Na nĩ akoragwo na ũhoti ũcio ũgĩkoragwo kĩrĩ kĩheo nĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũhoti wa ũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũhoti wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ona marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki. No ũratara. Ona marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. O arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba yake thĩinĩ. Ngwĩciria nĩ tũratwarana hau. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei. Ũyũ nĩ ũũgĩ ũngĩ extra. Maũndũ marĩa marongererwo nĩ merĩ. Hena ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Rũthiomi rwa Akalidei. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũhoro mũritũ. Na haha nĩho mũthamaki egwathana irio iria marĩrĩaga, rwĩga rũrĩa marĩhokagĩrwo rwa kũrĩa o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩ mekũbangwo wega na nĩ mekũigwo wega. Andũ aya merwo nĩ megũthomithio rũthiomi rwa Akalidei. Nĩ megũthomithio rũthiomi rwao. Mamenyithio wega ũrĩa Akalidei mendaga. Mamenyithio wega ũrĩa mangĩikara na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ. Andũ aya nĩ mathurwo na merwo makorwo marĩ athaka. Andũ aya nĩ mathurwo na merwo makorwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Asipenasi nĩ aheo wĩra mũritũ mũno. Mwathani arogocwo. Korwo ũrĩa andũ athĩ mathuranaga na ũrĩa andũ athĩ mendaga na ũrĩa maitho matĩyagĩra mũndũ maũthĩ. Korwo andũ no mataũkwo tiguo Ngai athuranaga, thĩ ĩno tũngĩkoragwo na thayũ mũingĩ mũno. Tũngĩkoragwo na gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka
Ngai kũrĩ na wĩra ekũruta, Ngai kũrĩ na ũhoti ekũrekereria onawe igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo nĩ Asipenasu kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka ũkĩrĩte ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo, tondũ nĩ ĩroneka tongĩruta wĩra nyũmba thĩinĩ ya mũthamaki, kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo, tondũ wewe wa nyũmba ya mũthamaki, ũciarĩtwo guo thamaki, ũciarĩtwo kwa anene acio, kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka. We ũtoĩkaine, Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Baba wanyu ndarĩ handũ arĩ mũthamaki, ndarĩ handũ arĩ cibũ, ndarĩ handũ arĩ headmaster, rĩu metagwo principal, tũthiaga twakungĩrĩrĩte maũndũ. Ndũrĩ handũ ũngĩthurĩrwo we. Baba wanyu ndarĩ aheo nginya gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda. Baba wanyu ndarĩ aheo gĩtĩ nginya kĩa mũthuri wa mĩtaa. Kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ mahinda marĩa tũrĩ ti ũnene ũramũrana, nĩ ũthamaki wa Ngai ũrathurana na ũgaitanĩrĩria maguta. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ Ngai ũramũra kĩrĩa ekwenda kwamũra, ũratheria kĩrĩa ekwenda gũtheria, tondũ ndoragio irũngo nĩ mũndũ, na ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake. Ndarĩ mũcemanio etanaga wa gũthurana kana wa kwamũrana. Ũguo we ona wakorwo kwanyu nduoĩkaine, kana kuoĩkaine andũ arĩa hoi mũno, mĩtu na akombi cukari na gakirathi, Ngai nĩ agũthurĩte. Ona waga kuorotwo nĩ cibũ ya kwanyu gũkĩoyanwo jeci, tondũ kwanyu gũtirĩ kĩndũ, nĩ tene nĩguo gwekagwo. Macibũ nĩo matũma gũthiĩ twethere anake a maigana ũna tene, hĩndĩ ĩyo ya tene, mangĩingĩra kĩrĩa-inĩ. Rĩu thikũ ici nĩ gwacenjirie mũno, macibũ nĩ mahũthagĩrwo mũno, na maingĩraga onamo kũrĩa mekwenda na kũrĩa mekũrugĩrwo ngũkũ ta hunjia. Mwathani arogocwo. Nduoĩkaine na nduoĩkaine, matu-inĩ nĩ ũĩkaine, matu-inĩ nĩ ũĩkaine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itũra rĩa kwanyu ndũĩkaine, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcagũra handũ tondũ ndũĩkaine. Baba wanyu ndũĩkaine, mamu wanyu ndũĩkaine, ona guka wanyu ndũĩkaine tondũ arĩ ngĩa kana arĩ mũthĩni. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Niĩ ndiũĩkaine tondũ baba witũ ndarĩ igweta na ndarĩ ngumo, no ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ njũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na ũikare ũĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Nĩ njũĩ kũngĩtanwo mĩcemanio we ndũngĩtwo, kũngĩcirio ciana cia itũũra rĩu nĩcio igwĩtwo, tondũ ithe nĩwe ũĩkaine na nĩwe wĩ ngumo na nĩwe wĩ igweta, we ũtigwo. No ririkana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũĩkaine, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ ũĩkaine, wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wewe unajulikana, tiga gwĩtharau, tiga kwĩnyarara, tiga kwĩmena. Daudi ndoĩkaine gwa Saũlũ, no matu-inĩ nĩ oĩkaine, akĩerekerio moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Samueli, akĩmwamũra na akĩmũitĩrĩria maguta. Thutha wa gũitĩrĩrio maguta na kwamũrwo, Ngai akĩambĩrĩria kũmũtĩithia. Ona we Ngai nĩ egũgũtĩithia, ona niĩ Ngai nĩ ekũndĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũtĩithio nĩ igũrũ rĩerũ, nĩ tũgũtĩithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen,
Amen. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩyo yuma ho. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo tuma nayo. Ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ ciothe. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ kuoya kanya gaku watũthikĩrĩria na watwĩrorera, warũmĩrĩra tabarĩra ĩyo wega. Twambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe. Ona arĩa tũtanahota kũrĩkanĩrĩria nao, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya uge kiugo kĩrĩa waigua thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Maũndũ marĩa mothe wakorwo ũkĩrutwo kana twakorwo tũkĩrutwo nĩmo tũbatiĩ kuoya na kũrũmĩrĩra. Nake Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Na Ngai witũ arokuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũyũ werorera Theophilus na tabarĩra ĩno yuma ho. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtuge ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No korwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na no ũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kana offering yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no ũhũthĩre namba ici ciandĩkwo haha. Our paybill number, ũgũthiĩ kwa M-Pesa wandĩke paybill number ya gwĩtio kwandĩka 400-1981, wĩkĩre amount and then wĩkĩre pin ya gwĩtia account. Ũkwandĩka o Theophilus kana wandĩke okorwo nĩ offering, okorwo nĩ partner, no okorwo nĩ tithe, wandĩke kĩrĩa ũraruta, gĩtũmi gĩa kũruta offering ĩyo nĩkĩ, na Ngai witũ akuonekanire. Na no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ, no ũhũthĩre yakwa njĩtagwo Reverend Rachel Kuria, yakwa nĩ 0721-237-982. ĩno yandĩkwo haha 0721-237-982. Na no ũhũthĩre ya Bishop nĩ weno 0720-44-34-64. No ũhũthĩre ya our Archbishop John Githiri 0720-44-34-64 kana 0722-470-544. 0722-470-544. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩyo, na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na ũtungata ũyũ, gũtũnyitĩrĩra na mahoya na gũtũmĩrĩria na kũruta icunjĩ ciaku ikanyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoera ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima mwĩroreri wa Theophilus, ũyũ tũrũmagĩrĩra, ũyũ twĩroragĩra, ũyũ ũrũgamaga na mbia ciake akarũgama na ũtungata ũyũ. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũrĩa ũtarĩ, ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho.
nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai akuonekanĩre nĩ kwĩrorera Theophilus na kwĩrorera tabarĩra citũ, na Ngai witũ arokuonekanĩra. Bye bye, na Ngai akũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.